Thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Aikari kaunti-inĩ ya Naroko nĩ morĩtie ateti metheme mĩario ĩngĩgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩũteti kana kĩndũrĩrĩ, kuona mĩario ĩmwe ĩrĩa ĩrario nĩ ateti nĩ ĩrekĩra Akenya guoya na makambĩrĩria kwĩbanga ũrĩa mangĩthama kũrĩa maikaraga wona ithurano nene cia kuhĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie ateti makoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhunjia thayũ na ũrũmwe, kũrĩa nao mbeũ njĩthĩ morĩtio metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthoga thayũ wa mũingĩ. Mwandĩki wa Nyuki wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Na ugĩte ũrĩa kũrathiĩ na mbere makĩria harĩ mĩario ĩrĩa ĩratũhũkwo nĩ atongoria, nĩ mĩario ĩngĩrehe njatũkano na nĩ ĩratũma andũ arĩa marĩ kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ makorwo na wagagu. Ningependa kuomba viongozi waache kutumia lugha mbaya, especially hao wako juu sana, kwa sababu hao ndio kielelezo chetu. Wakitumia lugha mbaya inakuwa mambo mbaya, na naomba pia wabadilishe hiyo lugha, waweke amani. Maambi gũtũma andũ mahame kũrĩa maikaraga makĩona ta megũthũkia bũrũri nĩ ũndũ wa ciugo cia iria maruta thĩinĩ wa kanua ka. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria mũnene yaruta ciugo njũru kanua-inĩ gake nĩ ĩratũma mũndũ athiĩ na mbere na meciria moru ma kũgũra mathai tambie kwĩigĩra na kũhoya mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti na matigetĩkĩre kũheo mbeca mendie kura ciao, hĩndĩ maikare na kura ciao nĩguo magacagũra atongoria makamateithia. Ũndũ ũrĩa itangĩenda mũndũ akanarore mbia cia mũteti akarora we mwene maica make thutha-inĩ magaikara atĩa. Rĩrĩa ũkarora mbeca ciaku, mbeca iria ũkaheo mũteti, ũthiĩ ũheo mbeca na ũheo na 100 ũthiĩ ũcihũthĩre na wiki ĩmwe na mũtũrĩre waku ũthirĩre hau na hau. No hĩndĩ ũrarora ũtũrĩre waku wa rũciũ hĩndĩ waikia kura yaku na mĩaka ya mĩaka 5 ũthire mũndũ wa gũteithia rĩrĩa no akona na visa njega ya gũka gũteithia hĩndĩ ĩyo baadaye. Na kugona Kenya kugĩrĩria ateti ta ũrĩa mũmbunge wa Gĩkũyũ araugĩrĩirio ti visa njega na hanini. No rĩruga no thayũ o mĩrĩ nĩ ĩtigarĩte, ta rĩu tuona nginya kaunti cia Kiambu gũgakorwo rĩu president araiguithania na arĩa aratakia kũu ũrĩa aigĩtire andũ arĩa cimathurĩte. Ta rĩu president araiguithania na gavana nginya ta wa Kiambu nĩguo tũronire nginya mũthenya ta wa ira. Rĩu gũtigarĩ kwega na president nĩ aratembea kũu arathiĩ na njumbe no maraiguithwo me kũu na mekwao. Kĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyike wa Mbũgua. Na atumia nĩ morĩtio mahũrage riboti ciĩgiĩ ciĩko cia kũnyitwo kĩa hinya na kũhamwo kĩmwĩrĩ gwa ciana ciao. Nĩrĩtana rĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa atumia arĩa mahũranagĩra ihoto cia mũingĩ mwena wa Mombasa hĩndĩ ya mũcemanio wa gũcirĩra maũndũ megiĩ atumia kĩharo-inĩ gĩa Tononoka, torĩa Francis Mandi aratarĩria. Makiaria kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombasa, kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete atumia kuma kaunti ya Mombasa hamwe, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na ciĩko cia atumia kũnyamario kĩmwĩrĩ, moigĩte atumia nĩ makoretwo maregerete harĩ kũhũra riboti hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ ciĩko ici. Mama anabakwa, akija akiripoti harudi tena station, anaenda na OB kujionyesha niliripoti. Hiyo itakusaidia nini? Lazima ujue ukiwa wewe mama, ukiripoti kisa cha wewe umebakwa ama mtoto amebakwa, ukija kwa police station tutakusaidia ili huyu apate kufungwa, ili iwe funzo kwa mtu yoyote mwenye nia kama hiyo. Mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhũrana na ciĩko ici. Hata ndugu zetu wa kiume pia wanabakwa, lakini tatizo hawatoki kutuambia. Wabakaji tunaishi nao ndani ya nyumba zetu, wengine ni ndugu zetu, wengine ni jamaa zetu. Tuwaseme pate kuwatoa katika jamii yetu. Na tunasema ya kwamba tukiendelea kunyamaza tutapata usaidizi. Inafaa tujitokeze, tuongee na tuseme no to femicide, tuseme no to perpetrators, tuseme ya kwamba tunashirikiana pamoja ili hizi dhulma za kijinsia especially kwa kina mama, wasichana, watoto wadogo, wavulana ziishe. Oho nĩ morĩtie arũme kwĩyumagĩria na kũhũra riboti ĩgiĩ ciĩko ici, makiuga arũme aingĩ onao nĩ makoretwo makĩnyitwo kĩa hinya no matihũraga riboti. Mimi nawasihi kuwa katika police station kuko na sehemu na tuko na askari ambao wale ambao wanapitia visa kama hivi wakija wakiripoti wataweza kusaidiwa bila ya mtu kujua kuwa kitu gani kimetokea. Tafadhali ninawaomba na ninawasihi muje kwa police station muripoti visa vya kudhulumiwa nyinyi wanaume pia. Kahinda-inĩ o kau mathiĩte na mbere na kũria atongoria matige kũhũra ũteti na ciĩko cia atumia kũnyitwo kĩa hinya oro hamwe na kũnyamario kĩmwĩrĩ. Ujumbe huu na utuma kwa wanasiasa, jamani, tuache PR kesi za kina mama. Wengine wakiona kesi za kudhulumiwa watu wanakimbia huko kuchukua mapicha, kufanya nini, hapo hatuwaoni tena.
andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabedi kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on trash cans za shabiki. Ndio, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selela tia ukaende hawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia tu. Ingia shabiki.com, cheza Jet X na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
ndiendete kwaria ciakwa kamoko ndiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mwageria gutheka ndi murume mwageria gutheka ndi murume na mwathaka na nie ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyomba gacingo na kioro kiarinja ungiendire otherio gathecanja ungiendire otherio gathecanja Deroko ngiumandaci takinyago kwanda korire muthiru ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja na thimu ikiingira mutenja oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri kwa morata Kede yonge da mera banana Bado oga singo Ende onge da mande singo Ende onge da mande singo Taumeta mogi dinde mangango Taumeta mogi dinde mangango Keigua ninge koma dengaragu Gedida toaru Kehagira nkiuga njeterere Ogwo niguo ndahuririo ni gatoro Tokaga gukerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuika makara Andu maiyuire nja Metereire mwiri umionja Metereire mwiri umionja Iye na gutukanirwo Na kurigwo ni kindeka Toima jando maigire mbu Ndeciragia ndi stage Iye na gutukanirwo Na kurigwo ni kindeka Toima jando maigire mbu Ndeciragia ndi stage Yes, ro nero amodo gwetwo Kamoko. Na no nginya uge tauga Kamoko. Tathikiriria uria etaga thikiriria nigetha umenye riri riake. Kamoko. Sokera. Kamoko. Ni ukomeria rurimi. Kamoko. Rwimbo ruthondeketwo ni kanda itagwo riri. Mkosto Lucy. Nwe ari classmate yao. Mkosto? Ndiyo ari classmate ya Jeff Muga. Aya, Mkosto, we, idha weka mukonde hiyo maneno. Wewe, weka mukonde hiyo. Yes, orosho no ama. Mara kaderia. Ona to classmate. Ni wakine. Tothoma nake primary yothe. Mweka atiri hindere. Secondary yothe. Turereirwo hamwe. Tumite itura rimwe. Kuria Githabai. Tugiuka kuhaso guku na Yovio hamwe. Very nice. Na no yo hurite rwimbo rwakwa ni ngumuinira. Aya, no wahurire ni ngumuinira? Mena kanda wingi twathoma nawe etagwo Peter King. Tuhurire studio cia Peter King. Okay. Na no yo hurite nderereka. No hurite nderereka. Na nyimbo ingĩ nyingĩ mũno nyingĩ. Yes. Mkosto ri twanarutithania nake wĩra na njĩra he tũmawĩra marutaga nake nĩ ma video marapuca gũkũ ũguo Nyairobi ĩno. In fact rĩ ngĩkũmenya rĩ
tigeru gukumenyera nyumba-inĩ cia mohoro iria ingĩ warutaga rĩ na kumenyire kwera mũkosto akĩnjĩra kande ĩtagwo cohi mũrutithanagia nake wĩra ndiakĩmenya nĩ twagĩcemania mena brother yake kabratha gake kanini kabratha gake etagwo Jose na guci nĩ gathire Kuwait gakorwo nja wa bũrũri nĩ kanda nĩigua kanda iria chap and that guy is very passionate ũhoro wa mbica na kĩrĩa nĩigua andũ arĩa metagwo chap nĩ kanda icio igĩrĩ rĩ na thuri ndĩta nĩko karastborn kao by the way kau Jose na mũthuri ũcio nĩ andete niĩ personally tũtiĩrĩgaine ũmũkosto nĩguo ndũbange etha mũthenya tũrĩthio harĩa wĩteithia akoragwo harĩa wĩteithia akoragwo wĩteithia akoragwo wĩteithia tũkũmũcaria nĩ tũgwetha ingĩkuoya tũthiĩ mũthenya ũmwe rĩ tũgĩthiĩ tũtinde kũu nake tũngĩgĩthiĩ wĩigue nĩ nyumire na rwĩmbo wama maũndũ ma Ngai you never know ona ũngĩina na kĩrĩa rĩ ona na sign language ndũĩ no ũrambĩrĩria kũra Ndabĩhorere atĩrĩrĩ wĩ mũhũri wa mbica niĩ wa video yes tukiambatĩria ikĩro nĩ wakwandia akwĩra wambatĩrie ikĩro tarĩ mũbuto ũcagĩte aramĩbuti tarĩ mũbuto ũgwĩte wambatĩrie agĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ mũhũri wa mbica rĩ nĩ wĩtagwo magongona by the way let me tell you kĩngwĩra mũgũre nona nĩcha ya mawĩra marĩa tũrutaga gũkũ rĩ nĩ matuohaga mũno gwĩka maũndũ mangĩ eco hihi no akorwo ena wendi mũno wa gwĩka ũguo no mathaa makaga twĩna kothi nyingĩ mũno nĩ kĩrĩa tiguo ndĩrakĩmwĩra gĩkorwo nĩ mũhũri wa mbica woma rĩ na wĩkinyĩrĩte ikĩro rĩ na nĩ arutaga tũmawĩra nĩ no ũkĩigua na mũgũra ndĩrenda mũndũ wa kũhũrĩra kagongona ndĩnako fulani ũgwĩtukumĩra waitha bethi na rĩngĩ Sunday nĩ rĩrĩa off agathi agetha extra nĩ ũndũ wa Wanjirũ ona Sunday no ũguo mũthenya ũrĩa angĩoneka tondũ tau Saturday nona ũmũthĩ wĩra na araire gũkũ rĩu ndangĩhota kũrokera kũndũ rũciũ ningĩ harĩa arabatarania mathaa marĩa arabatarania nĩmo eigĩrĩire nĩ akeima toro ũra hawa toro akamba akeima akaguthũka agathondeka 20 mwena ũrĩa na yeco kau katoro rĩ nĩ athondekete ciake nĩ ngũbangagĩra maũndũ wega ndaigua ũhoro ũcio mũthuri mũcori mũno ũkamuone ũguo it's a very good idea nĩ ngũmĩrora thank you Mugaza asante haya no akinyita gũbangabanga ũguo nĩgetha ingĩigua mũndũ wĩ namba so nĩguo ngũkwĩraga producer ũcio etagwo Mkosto we kazi safi Mkosto nĩ kandere ĩragĩka wega mũno very nice Koguo nĩ athaka nĩ ahutautĩtie nyĩmbo icio ciothe wagweta rĩ na ciothe ndĩrona tarĩ nyĩmbo hĩtũkĩte gũgacokera o rĩngĩ nĩ kũigua mwago wacio rĩ that is a good guy yes mena kandeo yao na ndiamenyete nĩ athire na kũrĩa Mayu very interesting very nice rĩu rĩ nĩ thinacara ina ndagĩka 21 muciĩ nĩ wotigino tana nĩ Inooro FM nĩ kwanduka tũranduka nĩ ithaa rĩa gatatũ na niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithe Fethi njĩtagwo mũgũre wa Karuiro the super lady kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua na hatutaki maneno mingi sisi tumetulia no kwarĩrĩria na kuhutia marĩa maratũhutia nĩgetha ciana citũ rĩ na anake aya na mbeũ njĩthĩ iteithĩke maũndũ-inĩ magitiganĩte nĩ wageithio nĩ rĩrĩ ndagaithio no ni Steve Touch nimesalimika zaidi na ametutumia nini fixtures nĩ akorwo andũmĩra fixtures nĩcio ndĩrarora nĩ atutumĩra fixtures cia kũrĩa Murang'a County League na arauga thaa kenda Kangari FC magakorwo me kĩharo na Gĩthumu FC kũrĩa Kangari Polytechnic Matenjago FC magwe kĩharo na Sportvilla FC na matikenjwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matenjago Stadium Sportvilla wako vibaya icio nĩ pointi 3 cia andũ megwĩtwo Matenjago nao Lainire FC magwe kĩharo na Rwegetha Megetha nĩ kidogo kũrĩa Gatunyu Grounds nakuo Muthithi thaa kenda Muthithi FC me kĩharo makĩonana na Kinyona FC yes Kinyona FC kũrĩa Gĩkondi Primary na ngucanio igakorwo igĩthakio thaa kenda ciothe ici harĩirio nĩ referee wĩtagwo Eric Mwangi wa Kahũthũ agakĩnengereria mũthuri ũgwĩtwo Steve Touch kuma kũrĩa Gĩthumu very nice nĩgetha atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikarĩte ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio wa kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ wonete ingĩ cia mũndũ ũcio rĩ
riu ri ona ngwendaga kurora riri ni uramenya umuthi weekend ino ri mbitika cia gonya cia HSBC 7-2 ikereka kana mururumo wa muthia wa gatatu wa the third leg Sao Paulo kuria mwena wa bururi wa Brazil rikana twambiririe mbitika ici guku Nairobi NBO kana Nairobi niyo yari first leg ya ligi ino ya HSBC ikiro gya keri 7-2 ikihurwo guku Nairobi igicoka igithie kuria mwena wa bururi wa Uruguay Montevideo weekend thiru riu twi irari na makereka matatu tuikereka ria muthia muthenya wa umuthi kana weekend ya umuthi na muthenya wa rucio kuria mwena wa Sao Paulo kuria wa Brazil riu ndira kumenyithia muthikiriria ni undu wa faida yake maumirira uria maundu maikarite kuria tuna timu itu ya bururi ya Shujaa acio ni anake a bururi Shujaa na amini usiamini Kenya guthire Germany na point 38 kwa mugwanja ngucanio yao ya mbere ya muthenya wa Saturday macoka airetu a bururi metagwo Kenya Lionesses oro ringi maringwo ni Argentina imetuzoea jamani Argentina wakatuweka tena 1912 thiini wa ngucanio ya mbere ya kuria mwena wa Sao Paulo acio ni Kenya Lionesses andu megwitwo nyanake cia bururi Kenya Shujaa ikihanda thaa imwe na ndagika 12 munga agithii na mbere na gututhomera mohoro ma thaa imwe Kenya gukorwo kiharo na andu megwitwo Belgium ngucanio yao ya keri muthenya wa umuthi thaa imwe na ndagika 12 tukorwo haha ni gukumenyithia moimirira itagwo 7 ithakagwo ndagika 7 igakorwo yatirigwo koguo moimirira turikorwo namo o haha na ni ukumaigua live itagwo live yes na ningi nao airetu a bururi Kenya Lionesses ni meguthakara South Africa ici ni thu ciao cia kumenyerana in fact Africa ithu ni Kenya na South Africa ni tuko tugitindikana nuko igi no urauga South Africa na Kenya iguthaka thaa 2 na ndagika 18 tukorwo tweherera mutambo no ni tugagitungana tukimenya ni atia gukorwo guikarite thutha ucio thutha wa ikereka ria murugumo ucio ngucanio ya muthia ya bururi ya Kenya kana ya Shujaa meguthaka thaa 4 na ndagika 21 utuku wa umuthi magithaka na andu megwitwo Canada nigetha riu rucio mebange makorwo makiambikana airetu no meguthaka ngucanio ya mwisho umuthi na Spain thaa 5 na ndagika 5 cia utuku marikiriria icio ni muthenya wa rucio meterere rucio monore gwakorwo guikarite Kenya igithaka na China mwena wa airetu nyanake cia bururi Shujaa makiambikana na andu megwitwo USA hwaini wa muthenya wa rucio marikane na USA matungane na Uruguay ni ngucanio ndito ya gutindikana ya rucio utuku thaa 2 na ndagika 34 tukirekeria mururumo uyu ri Kenya ikahinga na andu megwitwo airetu bururi makahinga na andu megwitwo Brazil thaa 4 na ndagika 2 rucio utuku undu wa kunoti kana wa bata kunoti na ngucanio ici riri ni ikereka ria muthia na aria mararikia me top 4 hena championship ingi iho iguka ya kumenya uria riu ukahotana thiini wa tournament iyo kana championship iyo akakorwo kigata tigiti wa gucoka thiini wa HSB 7 elite kana area 1 iria totigire mabũrũri ta Fiji, Samoa, gwiji wote waseme New Zealand aria mathakaga elite 1 kana 7s 1 muhotani wa championship iyo guka after makereka maya akorwo kigata mweke wake gucoka thiini wa elite HSB 7s iria Karinga iria tuthakaga matuku maria waiguaga Shujaa walikuwa Shujaa ona gutuka thaa ici mario sawa mururumo wa Montevideo mararikire mena ba 3 no Lionesses ugo ndauga mari na kaida karitu muno gwicira mahotanire ngucanio imwe peke yake maikorwo magikando ingi ciothe 3 na ndo wake no muthi na unia kande ngucanio yao ya mbere kana Shujaa makandikithia utani wao na makahotana ngucanio yao ya mbere mena gibarua kiritu muno ukiringithia na gibarua kire ndume gitwo Shujaa menakio na riu maitho mothe tukirorereirie muno Shujaa na ari igate tigiti wa kukira championship tondu warikia mirurumo eno itatu wi the first 4 muthie thini wa tournament yo ibere muringane kuu na reme kurikia 7-3 membere na ki tumenye ni wakorwo kigata tigiti kana ukuona mweke wa kwambata thini wa 7s elite 7s kimera kia mwaka ugiukite good reke turore riri ngucanio hena iria turetaga World Cup qualifiers iratigaririire muno imwe irari playoffs yes na iratigaririire timu ya Bosnia Bosnia ni former Yugoslavia
ya Yugoslavia, yes. Yes. Igitongorio ni Edin Dzeko. Uririkana kade ya Man City defender. Yale defender kana ali striker. Ali attacking midfielder. I remember Edin Dzeko. Ai, atuaraga mahenya. Tutuaraga idi Aguero we. Aguero Dzeko. Aguero. Sergio Aguero. Kadonira kirabu kia timu ya mdogo wetu Edin Dzeko. Wakafanya Wales mambo. Wales waliona vibaya. Wales wakajua sasa wakajua World Cup 2026 hawawezi kuiona kwa macho ila kuitazama kwa televisheni. Walifanya kizungu ikuwe ngumu na wako Wales bwana. Marake maruta Ruboso ne magatokana nao na Italy nayo Italy ilifanya maneno nani? Italy marakoreto by the way marathakite. Tondu no ginya ni mathakite. Nigetha magate tigiti ucio. Nera koro kani Northern Ireland. Yes, Northern Ireland. Yes, maramahura na bao igiri. Yes. 2-0. Na reke ngwire ino timu ya Italy ni irakoretwo mugure Italy thini wa World Cup ciradi igiri. Na igakorwo ginya thini wa Euros magakorwo matireka wega uria marabatarikana gukorwo magi. Ni kuririkana Italy yari yakandicita gwa tiriri Gattuso akina Gattuso Italy ya hotire hindi iria ya Zinedine Zidane hindi ya ahura na header World Cup mama 2020 ya 2006 yes kuma hindi iyo njata ya Italy koretwo iona inaregea makoyaga kutuitagwo Maldini makoya gutironekana kau so Italy mahota gukorwo magiqualify Nure meguthaka na Bosnia. Megucemania na Bosnia. Muhotani akaingira gikundi kiriku gia kiria? Ndiramenya akaingira ndiramenya ni iriku. Not sure ndirorete kirisho cia full fixtures ya World Cup. Nigetha ngwire magakorwo makiingira. Tondu mundu ta mundu gwitwo Jamaica ri. Jamaica na kenda arahurire New Caledonia. Au New Caledonia 1-0 riu nake agatungana na DR Congo ucio niwe gukwira muthikiriria muhotani wa hau agakorwo agitonya thini wa group K thini wa bitika cia World Cup 2026 ici gethakwo kuria mwena wa USA Canada na Mexico na riu acio gucira gikundi kiu DK gigakorwo githaka mwena wa North America amwe ni mamenyete makundi macio ni mabange already nyumu wakorwo mugithakira mwena uriku na wakigwa North America wakimenya riu ni Canada ni kuma ikorwo magithakira na rĩngĩ cigithii mwena wa Mexico na rĩngĩ ikorwo USA ndani atucoke rĩu tũgĩtũngane nĩ ũndũ wa quarters na kũndũ gũgĩtwo ma semi final ũguo twambatĩte atũkĩmenya nginya ahotani a ngucanio cia World Cup 2026 nao andũ megwĩtwo Sweden magitongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gikonyorwe Victor Gyökeres marakorwo magĩhũra timu ĩgwĩtwo Ukraine bao 3-1 kũu nĩ kũmaanisha magĩtigĩtie oro hanini gũgĩkorwo magĩkĩingĩra matigĩtie I think one game ĩyo noyo ĩtigĩtie makorwo magĩka atĩa na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wona mathaka ĩngĩ ngucanio ngwĩciria magathaka na Kosovo yes timu yũĩkaine ta ya bũrũri wa Kosovo wona mathaka na Kosovo mahote ngwĩciria rĩu magĩkorwo me mbere mũno tondũ nĩmakorwo makĩingĩrĩte nayo takĩrĩ rako nĩ yarumia Romania na bao 1-0 bao ĩyo by the way ĩrabundirwo nĩ kanda ya kũrĩa Brighton ĩtagwo Tafaji Kadioglu nĩ gũkĩmaanisha rĩu ona Otaki bado no magĩthiĩte makuhĩrĩirie ici nĩ playoffs iria ciragĩthakwo nĩ matigiti nĩ timu ndagĩka-inĩ cia mũico kũgata tigiti ũyũ ririkana World Cup nĩ ya June 11 koguo twĩna mweri wa kana na wa gatano timu ũkorwo cikĩrĩkĩrĩria meharĩria maona kũingĩra kwambia kũingĩra mabũrũri-inĩ macio ma USA Mexico na Canada koguo arĩa maragata tigiti wao mweri wa tũkĩrĩkĩria mweri wa gatatũ mena ihinda tu rĩa mĩeri ĩrĩ kana mweri na kĩndũ tu gwĩbanga na kũrikĩrĩria na gwĩka atĩ
na kumenya nĩ atĩa rĩu maũndũ mao makĩrĩkĩrĩre wega. Tũrĩ oro hau hegie icio cia World Cup. World Cup rĩ oro hau tareke ngwĩre bũrũri wa Iran marĩ okuo wĩ thĩinĩ wa kĩrĩa already nĩ qualified nĩ ũraugĩte ndũgakorwo ũkĩnyita itemi but through ambassador wa Iran kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico nĩ mandĩkĩire kĩama gĩa FIFA kĩmetĩkĩria matikanakorwo magĩthakĩra ngucanio ciao thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Marenda ngucanio ciao cithakĩrwo kũrĩa Mexico. Kĩũria kĩnene gĩa kwĩyũria nĩ rĩrĩ, nĩũĩ ti kĩrĩa gĩkuga FIFA ũrĩa ĩbangĩte ngurubu ciayo rĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup rĩ, nĩ o ngurubu ĩna mwena ũrĩa gũthakĩra. Kwĩ North, South, Canada nĩ South America ama nĩ North America? Canada nĩ mwena wa North. Ciothe actually Mexico na ciothe ithatũ mabũrũri macio matatũ igayanĩtio all in the North America. O makundi na rĩu rĩ Iran thĩinĩ wa group G. Group G rĩ no tũcũthie tuone ĩgakorwo ĩgĩthakĩra mwena wa Uichi. Tondũ o ũguo tũrendera kwĩra AFCON ĩbangĩtwo Kenya na Tanzania, gwĩ timu ikamba gũthakĩra Tanzania itarĩ cirakinya Kenya, na kwĩ igatheka Kenya itarĩ irathiĩ Tanzania na itarĩ irathiĩ Uganda. Koguo rĩ hena ũhoteku mũndũ gwĩtwo nĩ minister no uramahoera ambassador aramahoera na arĩ mabangĩrwo ciao ciothe rĩ matigakorwo handũ meku wanapepea kuingia hewani wasijaribu kuingia kwa kule kwa Trump bana hawataki no usoka guikare atia ona niguo ndĩona okay niguo ndauga ona tiga ũguo no mathi kũrĩa mũbira ũkĩmetĩkĩre makiume group stages maingire round of 16 kana round of 24 yes mathi ũguo maingire quarters megũcithakĩra ciothe kũrĩa Mexico. Sasa itakuwa mbaya tondũ rĩu rĩ itakuwa ni kama itakuwa mbaya. Ndiacoka ndĩrona ta rĩu kũrĩa kũndũ gwĩtwo Saudi Pro League nĩ kũrĩ na kĩrĩa metaga ĩtagwo the Asian Cup. Tuna kĩharo gĩkĩ marathakĩra ngucanio yao ya mbere nĩkũ tondũ kũu nĩkuo ngucanio ciao Inglewood akorwo megwĩkora kũrĩa America. Sasa basi mtakuwa iko wapi hii stadium? Iko ndani ya California. Good. Rĩu kumaanisha rĩu wako na kibarua. Rĩu rĩ nĩguo ngũkwĩraga ndakwĩra atĩrĩrĩ Ministry ya Sports ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran nĩ ĩrerire irabu gũtirĩ gũthiĩ ngucanio thĩinĩ wa hostile countries. Wanyita ũguo tũikarĩte thaa ici haha rĩ athaki a bũrũri wa Iran me America rĩ would it be a hostel for them kũringana na ũrĩa gũikarĩte nĩguo ngũgũtaragĩria na G ĩrathaka mwena wa California. Koguo na njĩra nguhĩ tiga tũtangĩtinda tũkiuga nĩ kama watafika rĩu rĩ nĩguo ngũkwĩraga ta rĩu he kĩrabu gĩa kwao kĩmwe kĩrathakaga thĩinĩ wa Asian Pro League ndũĩ nĩ kũrĩ rigi ĩkoragwo kũrĩa ta European League ya kwao na mararĩ mathiĩ magathakĩre kũrĩa Saudi Arabia. Ngucanio nĩ ĩrakanjirwo nĩ ministry yake ya mathako ũgitĩri wa marerwo tũtingĩtĩkĩra ũgitĩri wa athaki itũ nĩ wa bata tũtingĩtĩkĩra makorwo magĩka atĩa makiumagara. Ndiũka nĩ wĩrĩga kuona harĩ athaki atumia mathiĩte gũthaka Iran mathiĩte gũthaka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Australia. Makinya Australia rĩ makĩamba kũheo kĩndũ gĩgwĩtwo debriefing tigai kũmaka mũgũthaka wega. Gũcoka thirikari ya Australia ĩkĩmera atĩrĩrĩ na tuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkũigua ndekwenda gũcoka kũrĩa nyamũ kĩrĩa cianyu ci haha ĩtagwo atĩa naturalization ci haha ciothe maya maratathi no kũihũria maratathi nĩ ũkũrorwo nĩ thirikari nĩ ũkũheo gwa gũikara na nĩ ũkũhithũrwo ndũkamenyeka kũrĩa athaki mũgwanja hamwe na coach magĩkĩra makasaini no kũrĩa rĩu mekire atĩa rĩu bamĩrĩ ciaya matigirwo rĩ
aya marigire gucoka kuria nicio cionete mwaki anyita watuika family kugitwa ate ni irahinyiririo tondu mundu wanyu ni aregire gucoka is not patriotic, she's not patriotic. Ndaraona ni akwenda gwake riu nao kuria Iran ni maretigira athakia ya mwe mathi magathi gwika uria gwekirete so ni World Cup igukorwo ina maundu maingi na ni uraririkana rero ndarikana draw ya World Cup ino igikuri timu ya Iran yaregete gutuma officials thini wa draw magituga ati ni maraimwo visa ni maraimwo maratathi macio ma thabari kina ki magatuga marerwo ngamatumia matumia andu eri makiuga matigutuma mundu matigutuma no muico ni macokire magitikira gutuma representation iria gucire yari ya coach na some other one person or two weciria githina kiu kia USA na ndu megwetwo Iran ni kundu kurabatara kiari kuo nginya mbere tukinyite action iyo makorwo yani gucene icio na bara icio makoretwo mari nacio gwa kahinda gaka ni kurabatara gwicirio muno tondu ri uririkane uria thi irathie gukirwa gori noguo nikikorathi guthukite tondu ri kuririkana ri ta Ukraine timu cia bũrũri wa Ukraine ingĩ itũraga citrainagira bũrũri wa Poland tondu kuria kwao ni gwathukire andu ta Russia mathina riu maundu ta macio mothe ri noiguaga irabu ta Spartak Moscow ni wacigua ringi ciathire uguo he irabu ciari kuria kundu gugwitwo Ukraine irabu ciakoragwo ci hatari muno nginya European thini wa UEFA Champions League no waciguaga no riu tha ici ndungicigua ni tondu wa haro tondu athaki ni monire riera tiriega so oria thi irathie ri ni turabatara muno twicirie very nice yes tugatigana na icio cia majuu tucoke guku gwaitu bũrũri-inĩ tumenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mũndũ gwĩtwo Valencia wa Kagumo-inĩ youth salimika sana mũtambo-inĩ arauga tũmũgeithirie mũndũ gwĩtwo Johnson Mũturigita ũcio nĩ chairman wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kagumo-inĩ youth ndĩna mbĩtĩka cia rĩrĩ cia county league ona icio no cia Murang'a Kabati Academy rĩ ĩno nĩ sub county Kabati Academy nĩ gathaka na Juventus mũthenya wa rũciũ thaa 7 mĩaraho Kĩonyo nĩ gathaka na Midway venue igacenjia igakorwo igathakĩrwo thĩinĩ wa thukuru kĩharo kĩa thukuru wa mũthingi wa Ngũthũrũ primary mũthenya wa rũciũ Mũthithi gathaka na Kĩnyona Gĩkondi primary Kanunga mathake na Kiama FC kĩharo nĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kanunga Young Lions nao mathake na Kĩharo Technical mwena wa Kaharo Magunas nĩ gathaka na Gĩthũndi Elite kĩharo nĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gaitega Women's Champions League all pool B matches has been postponed cia airĩtu itigakorwo igĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ asema dimba ikuwe ikitamba kabisa riu ri nĩngwenda tũikirie oro hanini tũgĩikageria tũmaririkanie ũhoro wa *770# nĩ kũingĩra kũrĩa ndani ya AI system yake tupewe ma predictions yes no gathiĩ kũu ũkanengerwo ma predictions ũgakorwo wĩ mbere maũndũ mako wabagwo we ũgatigana na ma pressure ma kana beti nĩ kũhĩa kandi kũhĩa wewe unakuwa na mwĩhoko na kũrĩa ũraingĩra na mwĩhoko yaingĩra ũguo indo ciaku igatonyo ũgathondeka 1 2 3 mwena wa gwaku no gacokia no gakorwo wĩ mbere mũno kũrĩa no ũhetũke na quick bet no ũhetũke na single bet no ũhetũke na multi bet koguo nĩ ũrathiĩ wĩ hamwe na AI system ĩno ya star ya cheza ya star 770#. Wahinya inakupeleka direct mpaka pale ndani wewe unachagua kana ni quick bet kana ni single kana ni multi bet maundu maku makorwo magiuka magĩrĩire Simon Wanyo kiwanago ena ciuria tofauti lakini hizo nitakuuliza nje ya mtambo yes afatari hinya star 770# na ugikorwo kinyitie miaka 18 uthe wina uigirĩrĩki nĩ ũndũ no ukuire umeciria nĩ ciuthi no kimenya ati cheza nĩ njĩtĩkĩrie nĩ kaheo marũa rungu rwa BCLB license number BK 0000856
atiri undu ungi thinacara ina ndagika 42 ndagika itari kuraya ni gukorwo ngikumenyithia maria Jeff Muga wa Waithera aratuhaririria na thutha ucio ri we nawe ukorwo gitwariria ni kuria gwa 2289 ino ni yatikira kana namna gani yatikira sawa Oh yeah, so tumwetaga Pastor Joyce Karaoke. Baro wega muno rugitukinyiria riu haha ri tha imwe tigitie ndagika 13 rwimbo witagwo kiroko kieru ro Pastor Joyce Karaoke ageithike muno ario hari riu ndenda nyambe kumenyithie maria Jeff Muga wa Waithera arakuhaririria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank.
Yes, na ikirikia kwihanda thaa imwe ni ukuigwa ati andu atandatu na maikitio ngono magikuruhanio na njama ya guthika miri Kimumu kaburi-ini kamwe kaunti-ini ya Kericho. No kuigwa ati kamiti ya IEBC ni yaniriire mihango ya wandikithia wa aikia a kura kwambiriria muthi wa Jumatatu. No kuigwa ati Gachagua kuga ndekũgũagũa mĩito-inĩ yake ya kũruta thirikari ya Kenya Kwanza mahitia maya na mangĩ maingĩ nĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe na Jeff Munga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Seka Junior Studios. Tatiga. Kuiraga kaingĩ ũtigage mũhari. Akwĩra kaingĩ wĩnjagio nĩ maku. No ndũiguaga nĩ ta warogirwo. Giceneneke warĩkia ũinũke. Nĩ wewe wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku. Yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Senene nesiake Ngandero nire angandera iguire Angandere kire angandero iguire Tigana nasio kanosi yane Ni wewe kuwetinda ukeria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku. Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Martini Maro Material ndũnjĩrĩre atumagire rĩmwe. Niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga. Atangĩkorwo nĩ mami na baba. Njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda. Niĩ bata ngoro yakwa nĩrakena. Nĩnyuĩ mwĩkũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku. Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Maina wayangĩraine na ng'ang'a njega mũrĩ andũ a bata. Kũrĩ maũndũ niĩ matamakagia. Njagage toro atĩ nĩ tondũ waku. Koto ĩkoragwo nĩ ndonikĩra.
warie kana wĩikare ũcio ti thĩna na nĩ wewe kũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Johnny Beke ũyũ wĩkagwo atĩ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Saka Junior wake Haji nani embe wa gatundu etagwo etagwo rĩrĩ etagwo mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩhenyi Seka Junior mwenyewe amera atĩrĩrĩ nĩ hanyu nĩ andũ a Mũcene andũ a kwĩrana ndeto ciene zilienda zikapita rungu ya maji turana muhahi tu muhahi wa ndeto nĩ mũrĩ hogoka tonua ũrĩ thiĩ ũguo karore mwena na rwĩmbo rũu rũkenetie rĩrĩ rwakenia rĩrĩ mũno rwĩmbo rũu he mũndũ rwakenia ĩni hwaini ũyũ wa tarĩki ici 28 nĩkũria he mũthuri wĩtagwo rĩrĩ wa Pesi tũmwĩtaga wa Pesi no etagwo wa Patience no tũmwĩtaga wa Pesi mutiendaga confusion wa Pesi mena mũtumia wake harĩa mũgumo-inĩ rĩ andũ acio nĩ akenu makenete nĩmakena we are getting you out especially that song very nice na ngeithĩrie rĩrĩ mwarimũ wĩtagwo Mr. Kimani rĩ mũthuri ũyũ nyendete mũno na ndaciarwo ndĩ kana kanini ora nĩ ũĩ nyakwendete mũno ndaciarwo ndĩ kana kanini rĩ ũyũ wanguire ũrĩa atumia mokaga kũgĩra mũndũ thibitarĩ